Kuringana na ruhonge rwa DCI, Christine Ambani, mwiritu wa miaka 23, murutwo wa maundu ma science na ukinyaniria university-ini wa Kiriri mwena wa Mwihoko Githurai, ari mwaka wa gatatu, aumire university-ini yo tariki 13 mweri uyu wa mugwanja mathaa-ini ma rucini guthie Githurai niguo makonane na mwendwa wake Innocent Kalio Makoha, onake wa miaka 23, murutwo wa kothi ya mathomo ma mwanya university-ini wa Mount Kenya. Ambani akiumagario ni muiretu murata wake niguo amutware akaramwo njuiri Githurai, na thutha ucio kuringana na DCI, Ambani monana na mwendwa wake Makoha makomborire rumu ya nyumba cia gukomwo o kuu Githurai, kuria mabangite guikara o mathaa manini tu, kuona Ambani ari na kigeranio abatie gwika mathaa-ini ma miarahuko cukuru-ini Kiriri. Ambani ndamenyaga rumu iyo ni giturenge arirwo ni Makoha gia kumuruta muoyo, riri murata wake atindire Githurai amwetereire, kuona Makoha acokire agithie kuri harumu iyo akiuga meguikara kinyagia utuku, na hau niho arekuirwo utuku niguo oragire Ambani na njira ya kumuthecanga na kahiu maita kihiri ngingo-ini. Makoha acokire akiingira mutambo-ini wa WhatsApp thimu-ini ya Ambani, grupu-ini ya family ya Ambani, na akiandikira aciari a Ambani etwite Ambani akimoria mamutumire mbeca ciringi 87,000, akiuga ni cia gucokeria mwendwa wake Makoha uria ati wamuteithiririe kimbeca aingira university. Maafitha a DCI thutha wa gwikia Makoha ngono muthenya wa Jumaine ruoro rugitema, ehithite nyumba-ini imwe ya gukombora mwena wa Chokaa, Kayole, Nairobi, thutha wa gukorwo akihitha guoko kwa watho. Ni makuranite ati Makoha ni mwikuirwa wa njuragano ingi ithatu. DCI marauga Makoha ni aikitio ngono o mwaka uyu, agikuruhanio na kuraga muru wa nyina, mutumia wa muru wa nyina ucio, na kana kao kamwe, thutha wa kumudia nyumba yao mwaki mari nyumba na magikua, wikinaĩ uria wandikithirio mwena wa Mumias ithũĩro ria bururi. Thutha ucio Makoha acokire gutharikira family yao hindi ya macakaya na mathiko ma andu acio atatu a nyumba yao na guthukangia indo, na akinyitwo agithitangwo na akihingirwo rumande njera-ini nene ya Kakamega. Maafitha a DCI makiuga matiui uria acokire kurekererio. Makoha ni atanyitwo kuhingurirwo thitango ingi riu, agikuruhanio na gikuo kia Ambani. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.